Amukira ngeithi muthenya wa umuthi tabarira itago githima kia moyo ritwa ria kwa ringi jitagwo Martin wa Janet anga kunyita ogeni o ringi nigetha tuthikiririe kiria tabarira ya githima kia moyo nguharireirie na ni moyo tabarira ya githima kia moyo ni twagire na ndungata ya Ngai iri ukaga haha githima-ini kia moyo muno iga continue no horo wa Ngai uria Ngai amuteithitie na muno ti kuhunjia ni uhoro wa gutwariria uhoro wigi Biblia nigetha tukamenya kihumo kia miikarire itu na kumenya we maundu makura marathi na mbere to ni ukora maundu mangi kuhunjirio ni tuhunjirio muno na tukamenya uhoro wa ginya kanitha muno ati ni tuthia Sunday na kanitha yumagiro thaa ciganona na ona ikundi cia kanitha ni tuhingagia ona mihothi ni tuheaga hunjia itu ona ni twikaga maundu mara mothe magiriire no ni hari kindu kimwe o mundu wothe wi haha kana mundu wothe uraje ndorera ona ni Martin wa Janet gutiri mutai foundation yake ya muturire oria aciarirwo mamu wao oria aciarirwo ni baba oria baba na mamu wao mamaciarire riu muthenya wa umuthi ni watabarira ya githima kia moyo ni ya mwanya muno na Apostle Atricia Wanjenga na umuthi turathathaura atiriri kuri na andu angĩ mamutumire message cia kumwira atiriri ni ndiragerera maundu maya ni ndiragerera mathina maya wakwa kuhana wira wakwa hana no andu icio the matire mathathaura mamenye atiriri ni kirumie kana ni foundation kana ni kihumo gia kuria mundu imite kana ni kigongona kiramuthumbura maundu mau mothe matatu mundu ndari aerewa niki kiramugia no nyende Apostle atathathaure thiini wa tabarira ya githima kia moyo ani ngwenda wikare na notebook hau na ningena muno uria marageria Apostle makamwira maundu mara mundu we uragerera nigetha nake akamenya haria ekuhutia nigetha utuike wa guteithika thiini wa muturire-ini uyu karibu Apostle Atricia Wanjenga asante Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega karibu magaithie asante sana ya ndakugeithia mwiroreri wa githima kia moyo nitukenaga muno niwe ni tondu wa guikara mitambo-ini na gutweterera nigetha tukurehere uhoro uyu mwega ningenete muno makiria ona nderetio turoka kwario muthi kiugo giki turoka guthathaura kiumanite orona inyue ni to ni muritie ciuria na ithuĩ ni tuthikiriirie na nikio tukite nigetha tugucokerie we mugeni we angikorwo wi mugeni hamaritwa ni Apostle Atricia Wanjenga na iguru ria mothe ndi muhonoku ni nyenda mwathani ni kuhonokia na kuhe kirigiriro kia mucie wa matu-ini ngakenera Ngai ni gutuhe ithenya ringi ria guthathaura kiugo na kwaria uhoro uyu ni tondu kiugo kia Ngai nikio gituturagia muoyo tutituragio muoyo ni kuria na kunywa Martin no kiugo giki ni gituma tuture ni no ngwire kiugo kiu riria kiugirwo ni Jesu ati mundu ndangitura ni undu wa kuria tu na kunywa no ature ni undu wa kiugo kiria kiumaga kanua-ini ka Ngai kiugo kiu ni njukite ngagi prove to be true tondu andu aya ni matwariirie na ni tuhutitie ngoro nyingi na ni tucenjetie miturire ya andu aingi testimony ciria njiguite ni nyingi ngekira uira kuna ati mundu no ature ni tondu wa kiugo kimwe kiria kiumaga kanua-ini ka Ngai ni tondu kiugo giki twaragia kiugo giki ni muoyo na kiugo giki giakora ngoro ihariirie githia gigacenjia muturire mundu urathiriirio guthira agatura mundu urathiriirio kwanangika akarugama ringi andu makoiga ti theru ni kuri Ngai matu-ini na mau ni maundu maria nyonete na ni njui ndina hinya muno wa guthie na mbere ni tondu ni ndiramenya kuri andu mohokete kuri andu maumite okombo-ini na kuri andu memenyete muno makiria na no kimaririkanie namba yaku ya thimu tondu wa mundu uria hihi kwi mundu mugeni werore tabarira ino muthenya wa umuthi ngenaga ni gukorwo tukoragwo na andu eru o muthenya ni tondu na ni ngenaga bururi uyu witu wina andu aingi muno na andu acio twari tukimakinyagira o kahora oho ni tukimeraga tabarira teno nigetha ikinyanire ithie na mbere na matuku mothe tukoretwo tugika ni tondu kuri na andu eri kana atatu merutire a gusupport tabarira ino nake wi hare no wende gutuika partner ono ucio hihi kwi mundu wa kwariria rimwe akiamba kuhorera nake no weteire kuririkanio namba ni wega namba yakwa ya thimu ni 0722 33 71 40 0722 33 71 40 namba iyo ingi ni 0724 999935 0724 999935 namba icio cieri unginyandikira message ni ngugucokeria
na nĩ tũkwaranĩria nawe na Ngai nĩ ekũgĩa na ihinda rĩa gũtũrathima na gũtuonia wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhoro ũrĩa twaragia nĩ mũritũ mũno Martin na nĩ wendaga mũndũ gũbuatĩrĩra. Ũguo andũ aya nĩ mahũrĩire thimũ mũno na angĩ makanyandĩkĩra mũno. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na we ũngĩenda tũtũre twaragia ũhoro ũyũ thiĩ na mbere na gũtũsupport. Tũsupport nĩgetha tũrute wĩra ũyũ na nĩgetha wĩra ũyũ ũkĩrũgame. Wĩra ũyũ gũkinya hau ũgũkinyagĩrĩra nĩ ũkoragwo garimikĩte kĩndũ na Ngai witũ no agĩkoretwo arĩ mwega. Amen. Ndereti itũ nĩ njega mũno ũmũthĩ Martin. Tondũ nĩ njamanĩti na maũndũ maingĩ. Mũndũ agoka akanjĩra mathĩna make, akanjĩra gwitũ tũtihikaga na gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra na gwitũ kũhana mũndũ agakĩndarĩria agacoka akanjĩra no nĩ tũrĩ tata witũ na nĩ mũru mũno nĩwe ũtũrogaga. Rĩu agagĩkũhe ũhoro wa tata we na agagĩgũkindĩrĩria no niĩ ndarora ndarora to nĩ ngũcoka ndĩmũrie rũgano rwa andũ othe ngamũria na rĩu ngakĩmũria ng'ano nyingĩ ngarora ngona hau hatirĩ kũrogwo. Nĩ kĩgongona kĩũru kĩgongona kĩao gĩtingĩ support mũndũ, kĩgongona kĩao gĩtimahingũrĩire ihiko, kĩgongona kĩao nĩ kĩhũraga mĩciĩ, kĩgongona kĩao nĩ kĩhũraga prosperity, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga ona karĩa gathiĩ kaumĩra gakambata gakagwa. Ugakora mũirĩtu nĩ ona mũthuri mwega na rĩu nĩmetĩkia rĩu nĩ kwagĩa kĩhiko kĩega, athiĩ aringa twana twĩrĩ ũkawamuona nĩ acoka hau riko. No rĩu mathuthuria gĩ-bamĩrĩ makoiga nĩ ng'ania. Wĩkaga atĩa? Nĩwe ũtũrogaga, nĩwe ũtũthũkagia. Na rĩu ngakora mĩciĩ mĩingĩ ĩna mbara tondũ nĩ magĩte gũthutũkania kũrogwo na kĩgongona kĩũru. Kũrogwo na kĩgongona kĩũru. Kĩgongona kĩũru ũngĩkĩrora ũrĩa gĩkora kĩriaktaga thĩinĩ wa bamĩrĩ na maciaro makĩo mahananaga ta mũndũ mũroge. Ũguo rĩu wahota gũkora andũ makĩorotana thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ona he ndĩrerire aratheka mũno aranjĩra niĩ tata witũ rĩ nĩ mũrogi na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ mũrogi. Ndamũria inyuĩ nĩ mũĩ nĩ mũrogi inyuĩ mwĩ ciana cia mamu wanyu ciothe? Ndamwĩra no nĩ ũĩ ciana cia tata guo nacio ciũĩ nyũkwa nĩwe mũrogi. Ndamwĩra ciana cia tata guo nacio rĩ tondũ wanjĩra itithia na mbere onacio ciũĩ nyũkwa nĩwe maroge. Angĩkorwo we wĩna ũrũme wa kũnjĩra tata ũcio nĩwe ũmũrogaga rĩ nacio ciana ciake nĩ ikwaga ũrũme wa kũnjĩra mamu wanyu nĩwe marogaga. Rĩu andũ aingĩ arĩa manyitĩte raini ĩyo na mĩthingi nĩyo ĩmathumbũrĩte makaiga nĩ kũrogwo, ũkoraga bamĩrĩ mamenanĩte kũmenana. Ũyũ ugaga nĩ ũyũ nake ũyũ ugaga nĩ ũyũ. Koguo rĩu ona nĩguo ũcio rĩrĩa ndĩramwĩrire ũguo arathekire aragwa ndĩramwĩra ĩyo nĩyo ma. Angĩkorwo inyuĩ mũĩ tata guo ũcio nĩwe mũrogaga nake tata ũcio nyũmba yake moĩ nyũkwa nĩwe marogaga. Koguo hatirĩ mũndũ mwega inyuothe. Rĩu rĩrĩa tũrakĩaria nĩ rĩguo ndĩramwĩrire nĩ ũyũ ũhoro wa mbara ya kĩgongona. Aranjĩra ĩ ningĩ gũthikĩrĩirie mũno ngĩakĩmwĩra rĩu gĩtige gũtukania kĩgongona no horo wa ũrogi. Tia gũtukania maũndũ maya merĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩũru na nĩ kũrĩ ũrogi. Ũguo apostle kũrĩ andũ mamenanĩte mĩciĩ yao nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona na magathũrana na makaiganĩrĩra igenyo. Makaiganĩrĩra igenyo kinya ng'ania agatuĩka nĩ wa devil worshipper. No mũciĩ ũcio nĩ kĩgongona kĩmagiaga. Kĩgongona nĩ kĩamaikarĩire, kĩgongona nĩ kĩmathumbũrĩte. Na rĩu kũgerera kĩgongona kĩu handũ ha matigĩte na njĩra ya kũmenya nja nĩkĩ kana thĩna wao nĩkĩ. Ũhoro ũyũ twaragia haha Martin nĩ wa goro mũno. Ũyũ nĩ ũhoro wa goro mũno. Kwĩna andũ aingĩ tũhingũrĩte maitho. Kwĩna andũ aingĩ mataroĩ ũhoro wa mbara cia kĩgongona. Na rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda ona rĩega mũno makĩria na ngũcokerie ngatho na tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo nĩ tondũ platform ĩno nĩ tũhete ihinda rĩega rĩa gũtarĩria ĩgacoka ĩkaraihia ihinda tũkahota gũthiĩ tũkĩaragia ũndũ ũraereweka atĩ ona mĩaka 10 ĩgũka Martin andũ megũtũra meroragĩra andũ nĩ tũkamera atĩrĩrĩ coka ũthi wĩrorere kĩgongona nja rĩrĩ ũmenye thĩna nĩkĩ amenye thĩna nĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega rĩa gũtwara ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya no horo ũyũ ũgagĩkorwo gĩkinyanĩra wega. Rĩu thaa ici kwĩna andũ mahĩtanĩtie tondũ ona matirĩ maigua ũhoro wa mbara ya kĩgongona no nĩ moĩ kwao nĩ kũrĩ thĩna kwao nĩ kũrĩ kasoro. Mũndũ arora ũguo ona ũrĩa mũkĩigua atĩa nĩ arona kũndũ gũkũ
gutiri utheri kwina kaundu karaturia kwina kaundu karatuma thutha mundu akona nie ni ndaumagarire ngithie Nairobi ngigeria wira ngiremwo ngicoka aya angi othe nao mageretie mageka atia magacoka angi ni micie mageretie micie reke kwire Martin twire platform ino etumite njigue ndeto itare ndaigua ira iria riu ndiraiguire irangenia ni muiretu urahurire na nä ngå hå thä ra example tondå Ngai areka tå igue nä getha tå thomithie andå må irä tu aranjä rire cåwe må ciara wa nyina ahikä te mä ciä 10 na å cio na å mwe akahika å yå agaikara mä aka 5 akoima cåwe agaikara ena agaikara mä ciä 10 na å yå cåwe rä u aranjä raga cåcå itå arä må ru ugaga rå me ti 10 na erä atinde o hau arutwo a Jesu mahuthagira ciugo icio ati niguo wire nie ngwenderere mukire nyaga uranjirire ndenda wicirie mukire nyaga akinjira uguo yakwa ni harahe hahiu maragia kwaria cio matitheru no ne arakinjirire so we ahikite mĩciĩ 10 nayo no mwe akiumaga nyina mũciari nake akihika mĩciĩ ĩyo ĩna akiuma na so we ni akuire nyina nake agĩkua mwari wa nyina ũrĩa mũkũrũ ahikite yo mũciĩ thaici imumu etereire wa kaiga mwari wa nyina rĩu no ũrakũhe ũrahe ũhoro rĩu nake aranjĩra we nĩ araumire wa mbere no we nĩ athikĩrĩirie ũhoro ũtwaragia haha na akaigua ndeto ici twaragia ci kwao na we nĩ arenda Ngai amuohore na kĩgongona kĩũru nĩgetha we okorwo nĩ ekuona mũthuri ũngĩ ndagakerie mũciĩ wa gaka wa kerĩ mũciĩ ũrĩa kũingĩra ũrũme na ũrũme rĩu aranjĩra niĩ apostle wĩ Nairobi na ndĩkĩrĩ nyaga no mwaka tũnyitanĩre ũmomorere kĩgongona gĩkĩ gĩa gwitũ tondũ nĩ gĩtũthumbũrĩte anjĩra niĩ ngira cũcũ anjĩra niĩ njiguĩte cũcũ akĩhika cũcũ wao ahikĩte akĩonaga akahika akiona na nĩ wĩ ndeto icio tũtiaciguĩte ithuĩ ona tũtirĩ tuona ũkona cũcũ wanyu akĩhika ũkaigua nĩ arahikire kwang'ania na nĩ cũcũ nĩ ũrĩa wĩtaga cũcũ na nĩ cũcũ aikarĩte mĩaka igana nĩgetha etwo cũcũ ũmwĩte cũcũ rĩu ndĩrenda wone Jesus nĩ aranjĩrire aranjĩra niĩ ndĩkĩmuonete akĩbika akabika rĩu njĩre thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio rĩu maita 11 nyina mana mwari wa nyina mana rĩu nake nĩ ararigwo we mwenyewe rĩake rĩgũkorwo rĩrĩa kaigana aranjĩra niĩ itanathiĩ rĩa kerĩ niĩ ngwenda kwamba kũmomora kĩgongona nĩgetha ngĩingĩra mũciĩ wa kerĩ ngaingĩra mũciĩ wa gũtũũra maũndũ maya matini nĩ makoretwo kuo na rĩu no wĩigue kinya mũndũ mũru akiuga nĩ gũikĩre nĩ gũikĩrĩrio nĩ mwarogirwo haha hatirĩ gũikĩrĩrio nĩ kĩgongona we warogirwo nĩ tata wanyu warogirwo nĩ guka wanyu cũcũ wanyu atĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ-rĩ nĩwe tũrogaga nĩyo matatwendagĩra wega andũ aingĩ haha matini manjĩrĩte atĩrĩrĩ kinya rĩngĩ kwao nĩ gwa atumia erĩ ũkaigua mũndũ nĩ okaga kwĩra mami ũcio ũngĩ-rĩ nĩ acukagĩrwo ũgo koguo nĩwe tũrogaga na akanjĩra in confidence no nĩwe nĩ kwa happenire ũmwe agĩũka akĩngora na akĩnjĩra nyina-rĩ ũrĩa ũngĩ-rĩ wa ithe-rĩ nĩwe marogaga akĩnjĩra na akĩhe rũgano rwarĩ rũnene mũno na tũkĩrĩkani na agĩthiĩ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ agĩũka oni akĩngora aigwĩra ũguo akĩnjĩra mami ũrĩa-rĩ ũma haha asa rĩu ona ndanamenya ũyũ haha no rĩu we nĩ wakĩririkana nĩ ũma no nĩoka nahe ũhoro wa kinya family name yao akĩnjĩra ng'ania-rĩ nyina witũ ũcio ũngĩ-rĩ nĩwe twĩkaga atĩa nĩwe tũrogaga ũgakora rĩu ĩyo nĩ nyũmba ĩna atumia erĩ no nĩ marecirane ciana cia mwena ũyũ na cia mwena ũyũ nĩ ciĩciranagĩria ũthũ ũrĩa wĩ family-inĩ ũyũ hana atĩa no rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai no ndĩmere atĩrĩrĩ ambe ũthutũkanie mbia ũrore wega na nĩkĩo tũroka gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ mbara ya kĩgongona na nĩ kũrĩ kũrogwo nĩ kũrĩ kũrogwo nĩ kũrĩ mbara ya kĩgongona maũndũ mau merĩ meho mau nĩmo ndĩramba kwamba kũndiri namo nĩgetha tũndiri na ũhoro ũcio ũngĩ mbara ya kĩhumo ota evil altar
bara ya kihumo ikoragwo e mithingi-ini ya family Ya family. na ikoragwo e family tree-ini uria nyumba yambiriirie family tree yothe ikoragwo enyititwo ni thina ucio tondu uhoro ucio ni wa kihumo ucio ni uhoro wa foundation umite kuri uria munene koguo thina wa kigongona ukoraga kwa mama ukoraga kwa tata ukoraga kwa guka ng'ania ukoraga andu acio othe mena thina uhanaine ukoraga nikio waiguaga atiriri kwa bari ya ng'ania tutiguranaga bari ya ng'ania tondu iyo bari niri thina wayo ni uikaine onokorwo bari iyo yari ya atumia atano na ruciaro rwao ruothe thina ucio ni uhanaine ukoraga guka kama guka Njoroge mena thina uhanaine ukoraga mucii mugima wena thina uhanaine cousins ni ma identifyaga ni mahuragira ingi makanjira ona cousin citu tukona thina wikite atia uhanaine cousin citu ene iretu matihikaga na cousin ciao itihikaga taru ni ngoretwo ni andu ingi makanjira atiriri ritwa riri tutuagwo ritagwo Njeri ri ritwa riri gutiri muiritu wario utheremaga gutiri muiritu wario uhikaga akagia mucii cucu wao ria matuitwo ri ugakirwa hanaga koguo mundu wothe wititwo ritwa riri ugakora cousin ino cousin iria ugakora extended family mundu wothe witagwo Njeri ni ari thina ucio ni mahanainie gathina kau no cio ni undu wa mbere kunoti undu wa kere kunoti ni ati thiini wa family ikigongona mirimu iria marwaraga mirimu ihanaine tata mama cucu guka ukoraga andu acio marwaraga mirimu ihanaine uguo turaria horo wa kigongona gikoragwo kithe in the extended family kinyitaga extended family uguo ni kuga kinyitaga andu a thakame yo yothe othe andu a thakame yo nio manyitagwo ni thina wa kigongona kingiaria kiuge iretu bari ya ng'ania matikahika ukoraga ni family ngima ukoraga cousins airetu ona ni mararia makerana nie ndigua kuhika uyu ngiakoga nio na nguthie umathia nio na ngwika atia ukaiguaga all the cousins amwe ni kuregwo maregagwo ni athuri na aria angi ugakora ni kurega ugakora angi ni ngoro njuru tahe family njui he ritwa metagwo mundu wothe witagwo ritwa riu na ndikuri gweta tondu hena andu amwe mekumenya niku airetu acio me ngoro njuru kinya gutire mundu rume ungi makuhiriria gutire mundu rume ungi makuhiriria ni ngoro njuru tondu aikara uguo athukitie cura ona ngioragia kana mari magego uri atumitie uri andu acio matumagia na ni othe ona gwatarwo tata ng'ania tagwo guo wathie gwake ugakora kuu ni oikaine ahanaga ngati ahanaga Jesi ni tondu ni anyititwo ni roho wa ritwa riake koguo ritwa riake rikamunyita kigongona gikamuikarira agakorwo we mwenyewe ndangihota gwitigithukania na bara iria yumite ritwa-ini riu no kimomorirwo mundu umwe witagwo ritwa riu amenye amomore eyumirie na niwe turariria haria arugame ta Gideon amomore kigongona ri Gideon ndetire brother ciake nari na family ari na andu ao tondu ndakiumite ati ndaimite iguru kwanja kwari gwa polygamy kugo mari aingi Jesi ya ithe yari nene no ndametire we niwe waheirwo instructions ni Ngai ni ngucagurite kuma nyumba ino na nigetha greatness yaku yonekane no muhaka umomore kigongona kia nyumba ya thoguo uthamaki uria tawaraga nyumba ya thoguo no muhaka umomore Gideon ethire ika agita andu aria mekunyitanira nake aria matekumukararia acio ni werire ni tuthie akimera tumomore na makimomora na Ngai akimwira nyambararirie kigongona kingi akiambararia na immediately riria ambararirie family yo yothe kigwatira freedom hindi iria bara yarahukire gatagati ka andu a nyumba ya Gideon ithe wao uria wari munabii wa kigongona kiu kiuru uria watungatagira kigongona kiu akiuga no ndiramenyaga muthenya no ugukinya na giki atia agukie na kiehere kihurwo ni oi ni kuri Ngai ungi gukia ni kuga undu ucio wehere undu ucio wehere koguo andu aria maugaga ka matenyerie Gideon ikimeraca ndakae gutenyerio ni mundu ndakae kumwo thutha ni mundu undu uyu wikikite ni wina kihoto
ni wagĩrĩire ũguo Ngai ndaragwĩta wĩte andũ othe aha aragwĩta we ũrũgame ũmomore ndarakwĩra mũke mũrũrongo wa family yanyu mũngĩhota gũkorwo nĩ mũiguanagĩra nĩ wega no kũngĩkorwo mũtingĩiguanĩra wĩ mũiganu ũmomora provided thakame yaku nĩyo ya andũ acio no ũrũgame ũmomore tondũ ona gĩgĩkĩrwo kĩgongona kĩu gĩtiĩkĩrirwo nĩ family gĩekĩrirwo no mũndũ ũyũ ũmwe o mũndũ ũmwe kĩu nĩ kĩgongona Apostle no watarĩria ũndũ o mũndũ harĩa anyita na mũno kwanja wamba gũtarĩria ũhoro wa cũcũ ũhikĩte mĩaka mĩciĩ sorry 11 rĩu ũnjĩre gũgĩkaga ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio akeheria oke etigithũkanie na maũndũ mau mũciĩ ũcio gũtikaga mũndũ gatũkia mũndũ ũcio ona already rakĩigua ona nĩtwakĩigua anana nacio mathiaga mabuatanĩtie ũguo rĩu nĩkĩo gũkora mathĩna Gideon nĩathire we mwenyewe akĩrohora ona we hau tiga gwĩtĩkĩra kũrĩo nĩ mathĩna atĩ ume pateni njũru thutha ũkĩmenyaga ũkĩroringithie ndirathĩ uge enough is enough yes na tondũ we nĩwe ũĩ kũrĩa ũrorete kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oe ikinya nĩ kwĩmenya na nĩtwarĩrie ũhoro wa kiugo kwĩmenya tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩu ningĩ thaa ici tũrarĩrĩria mũndũ ũkwĩmenya amenye family gaitũ gothe rĩ nĩ moguo karatarĩrio rĩ nĩ tũrĩ gathĩna na wĩtĩkĩre kwĩna gathĩna ti kwega yes atĩ family yanyu andũ mũthiaga mũgakinya ũkaigua ng'ania nĩ aringa thĩ kinya gũkua matini andũ magathikwo ugakora andũ maranjĩra atĩ twarĩ 10 rĩu tũrĩ ana kaĩ apostle atĩrĩrĩ kaĩ andũ atũiguaga mathikagwo na mĩaka igana rĩa kĩndũ rĩ okay horo wa Biblia nĩ ũkiugĩte mũno ũgakiuga horo wa mĩaka 70 no nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ basisi of course Martin nĩ kũrĩ ona mĩaka ya 70 nĩ kwĩrwo yerĩtwo no nĩ twerirwo atĩrĩrĩ na mĩaka no ĩkĩrio wakorwo na hinya koguo nĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mũrango kau no kaũndũ ingĩhunjia mũno haha by the way na andũ matige kuga atĩ ũngĩkorwo na hinya no yongerere tũrona birthday cia andũ mena mĩaka igana rĩa kĩndũ acũcũ aguka ona andũ angĩ mangĩruta wĩira harĩa maige cũcũ witũ na kaigua na thaa ici arĩa maratũrora harĩa magĩkũra cũcũ witũ na mĩaka igana thaa ici ona kwĩ mũthuri ona kwĩ mũndũ wĩkũhũrĩra kũrĩa baba witũ na mĩaka igana rĩa kĩndũ thaa ici nĩ sawa nena ũgima mwega wa mwĩrĩ ona nĩ njũĩ mũthuri wa buroti ndĩraikaraga ana andũ mamũĩ haha Rũirũ o haha gĩtambaya thaa ici ena mĩaka igana rĩa 15 nĩ etagwo Wili wa Ithaka nĩ mũthuri mũrata wakwa tũthia twaikara thĩ nake mena hakiri njega cũmba Wili wa Ithaka cũmba no aratata gĩtũirie na ikaraga hau aikaraga hau okaga kwarĩria agakuha cia Ngai aragio cia Ngai ũcio aragio cia Ngai na ndarĩ ũndũ atamenyaga nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu andũ tacio rĩ he maũndũ mamenyire ma kũhũra magongona mao nĩgetha mbara o iria watuĩrire nginya nĩ kũrĩ roho wa kũrenga mĩaka yaku na thutha yũkagĩra o hau ĩrengagĩrwo na thutha yũkagĩrwo kĩgongona-inĩ nĩ kĩgongona kĩrĩ kĩgongona gũkĩrĩ andũ kwao kĩgongona nĩ kũrĩ premature death nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa premature death ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũkinyagĩria mĩaka nĩ kũrĩ kinya andũ maranjĩra atĩ makuagĩra mĩaka 40 kinya 50 ugakora andũ othe makuĩrĩire hau nĩ ũraririkana tene tũrĩ anini ũngĩiguire mũndũ ararĩ na mĩaka 45 waugaga haiya ararĩ mũkũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩ anini no rĩu twagimara nĩ twamenyire 40 gũtirĩ ũcio nĩ mwana nĩ mũndũ mũnini mũno gũkua nĩyo mĩaka ĩrĩa abatiĩ gũkorwo maũndũ make magĩikara ya hinya ũkaigua mũndũ nĩ akua ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akua na nĩ athikwo ndanarera ciana Martin na ndanatiga makĩra amatiga buroti atĩrĩrĩ kaĩ mathiko maingĩ marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ kĩrĩ kĩeha gĩtheri Martin tũkoretwo tũgĩthiĩ mathiko ma kĩeha tondũ nĩ kũrĩ mathiko ma rĩrĩ gũ celebrate ta rĩu niĩ njarie my dad tũramũthikire mĩaka 3 ĩna ĩrathiĩ gũthira yarĩ celebration ona na mathiaga YouTube-inĩ yakwa makarora nĩ mona ta celebration tondũ mũndũ gũkĩria mĩaka igana rĩa kĩndũ rĩ ũcio nĩ kũhurũka ũguo nĩ kũhurũka ona gĩkuũ gĩake rĩ nĩ gũkoma
rucio gakora ni ahurukite Mugakora nĩ athire. hatiri handu murang'eng'ania na ndwari hatiri handu aratwarirwo thibitari kuratuika ati atwarwo Kenyatta ikaraga mieri igana Andũ arĩa tũraragia ndanaku arakarite murakaru ndanaku akĩrumanaga akua ekeneire na neho turarĩrĩria muthenya ũmwe tuteithie ona ni Martin wa Janet ndeithĩkĩre o haha tondu tũgĩteithia andũ rĩu tũbati gwĩteithia mũno tumenye atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara kweheria roho ũcio ũratũma mĩaka itũ ĩrengwo tweherie magongona mau maratũma tũhe gũthiĩ na mbere nĩguo tweherie magongona ma cũcũ acio mahikaga mĩciĩ 11 nĩ tũregane namo tweherie magongona ma guka witũ acio makoragwo na andũ acio maroho mau maceraga nĩguo Martin tweherie gũtwĩra kwang'ania mekaga ona rĩu ũgakora atĩrĩrĩ guka witũ he kĩũndũ ekaga guka witũ he kĩũndũ ekaga nakĩo kĩũndũ kĩu we wa gwĩteithũra nakĩo gakwa nĩ kĩrekĩka mũciĩ-inĩ ũcio nĩ ũgakora kinya rĩu nĩ gĩkumire thutha gĩakinyĩra rũciaro rwaku bata wa kũmomora kĩgongona nĩ gũtigithũkania nyũmba yaku ĩno wambĩrĩirie na roho ũcio ũrĩa wanakũnyarira ũkaiguaga mwana ararĩ mwega nĩ agĩa mawathe nĩ aremwo nĩ kwaria Martin ndũtige kuuga ũguo na mekuo nĩ ndĩrakĩaria ona nĩ ũndũ ũrĩa ndũngĩte nĩ rĩu rĩ mwana agaciarwo akaria nĩ tabarĩra ĩno ĩkoragwo na maũndũ mau mothe akĩ maũndũ nyonete nĩguo ona gũgĩtwara kũndũ mũciĩ twĩke gĩthima na nĩ tũkũmĩka kĩndũ gĩtagwo reality gũkũrutwo haha na twatete na producer wakwa kũndũ nyina na ithe makuire no ciana igĩtigwo no mũciĩ ũcio rĩ ndathire ngĩka tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo tene mũno gwĩtagwo kwa Wandotono na haha Gĩthũngũri sorry haha Kĩambu Rũirũ rĩu ciana nĩ mũciĩ ũcio nĩ ici inya iria ciatigirwo no ciana icio thaa ici rĩ citingiuma nja no ciumie no kũgĩire mũndũ neighbor oke amarute tondũ mũrimũ ũrĩa warwarire mũndũ wa mbere nĩguo warwarirwo na wa kerĩ na wa gatatũ wanyita rĩu ndĩrakũhe kĩndũ reality ũguo maũndũ maya twaragia ma magongona rĩ mekuo na nĩ tũgũthiĩ kũu mũciĩ ũcio ciana icio cikare gatagatĩ-inĩ hau ũmwe arute wĩira rĩu tũkindĩre ũhoro ũcio wega nĩgetha andũ matige kuona nĩ mohota gũciria andũ matira magĩtwe maũndũ ma magongona haha rĩu kwĩ andũ mahũthagĩrĩria nĩ kũrĩ mahũthagĩrĩria he ũrahũrĩire ira Martin nĩgetha njĩkĩre hinya na hũthĩraga example iria mũheaga no ũcio nĩ aranjĩrire tera andũ thiĩ na mbere na kũmarĩria ndarĩ ahũrĩra aranjĩra ũmũthĩ ngwendaga gũkũhũrĩra nĩgetha confirm maũndũ marĩa mothe waragia aranjĩra niĩ ndarerirwo mũciĩ wa Bluebird na thiagĩ twarĩaga mĩgate ĩmĩhake Bluebird ithuĩ tũtioĩ thĩna na aranjĩra kinya ũmũthĩ kwao gũtirĩ thĩna wa mbia no rĩu aranjĩra reke ngĩkũhe rũgano thutha wa gũikara ũguo niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire mami na baba makĩmenana mamenana mami akĩũra agĩtũtiga gwĩ baba akĩũra nĩ ate ciana maikaranga ona baba matiaikarire baba wao akĩhikia mũtumia ũngĩ na akĩrehe mũciĩ arehe mũtumia ũcio mũciĩ nake mũtumia ũyũ akĩhitha ithe wayo atĩ nĩ arĩ na ciana ici agĩte ciana igĩrĩ nĩoka nĩ ahika gũkũ na nĩ atigate ciana nake mũthuri thutha wa mwaka na nuthu akĩriaraizi ahikirie mũndũ ũtarĩ mwega haha ariaraizi ahikirie mũndũ ũtarĩ mwega na haha nake akĩũra agĩte ciana ciake akĩmatiga rĩu ũyũ agĩgĩkũra nawe ciana ciake akĩgerera mathĩna maingĩ nĩ aranjĩkinya handũ nake ageretio mũno gũte ciake nowe nĩ abaitire na ciake akĩoya ciake na akĩrera no thaa ici aranjĩra ararera rĩu tũcũcũ tondũ mũriũ nĩ amaregire kairĩtu karĩa kahikirio nĩ mũriũ gakĩũra gagĩtiga ciana na gakiuga gatirĩ na bata nacio nake mũriũ agĩthiĩ rĩu nĩwe ũrarera ciana icio akanjĩra rĩu rĩ ndũkĩmere kĩgongona gĩkuo kinya mũirĩtu woka kũnungĩra kũhika gwitũ agate ciana tondũ kwĩna kĩgongona gĩa kwaga kĩ na aranjĩra kĩgongona gĩkĩ rĩ kũringana na ũrĩa tũbundithĩtie guka ũrĩa ũciarĩte baba arĩ mũndũ mũgo koguo nĩ njũĩ harĩa kiumĩte ũguo we ũratwĩrorera kĩgongona kĩũru nĩ reality mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ndũgatukanie kĩgongona kĩũru na ũrogi no mũthĩ nĩ ngwenda kũmatarĩria hanini nĩgetha mũndũ ahote kwerewa ingĩmenya atĩa gwitũ nĩ kĩgongona kana nĩ kũrogwo number 1 kĩgongona kĩũru kĩ-affectaga extended family yothe kĩgongona kĩũru nĩ kũrĩ ũhoro wa kĩgongona kĩũru
nĩ kũrĩ ũhoro wa kĩgongona gĩa itũra rĩrĩa ũikaraga narĩo no rĩkorwo nĩrĩo rĩkũkinyĩirie thĩna ũcio wĩnaguo, na nĩ kũrĩ kũrogwo. Rĩu angĩkorwo we nĩ kĩgongona kĩũru, extended family mũgĩaga na thĩna ũhanaine, mũkoraga mwĩna ma setback mahanaine, mũkonaga generation yanyu o ũguo mũtwaranĩte kinya na cousins na aunts na uncles, mwĩna mathĩna marathiĩ kũhanana, mwĩna ũndũ mũngĩaria onokorwo mũtikwaria lugha ĩmwe, no anja ĩngĩkorwo ĩrĩ o ĩyo, ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩmwe, kĩu nĩ kĩgongona kĩũru. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nyũmba yao nĩ kũrogwo, nyũmba okorwo nĩ kũrogwo rĩ, wahota gũkora andũ nĩ family brothers nĩ 10, no ũmwe nĩ athire kũndũ hihi agĩtukania kĩrogwo, arogwo gakora kanyũmba gake nako ũguo keyũmbĩte kena thĩna wako, kena kĩũndũ gĩako. Nĩ toguo rĩu ũrauga atĩrĩrĩ, aciari aya nĩ makuire, nacio ciana ciao rĩ ikĩgĩa na thĩna ũmwe ihanaine. Rĩu hau nĩ hekwenda gũcimbĩrwo kana nĩ kĩgongona ĩ kana nĩ kũrogwo. Rĩu rĩ ona maũndũ mau twaneka tondũ niĩ ona kĩrĩa ndekire rĩ ndathire ngĩkĩra andũ twakire ciana irĩkũ na nĩ twamakĩire. Wow, good. Mena mũciĩ mwega o tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ tũtikũmĩkĩra haha tabarĩra ĩyo tũgekĩra na kũu mone reality. Rĩu mone ciana icio na meyarie o wĩigua atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo ndwarĩte mũrimũ ũyũ noguo akoragwo arwarĩte, ũyũ noguo akoragwo arwarĩte, tondũ tũkĩigua kĩhumo rĩ mũciĩ ũcio, ithe wa mũciĩ ũcio, baba wa mũciĩ ũcio nĩo mahĩtanĩirie na magĩtiga maria ũru wĩgiĩ tĩri ũrĩkũ, tĩri ũcio. Koguo kĩrumi gĩa tĩri ũrĩa nĩkĩo kĩramarĩa, nĩkĩo kĩramarĩa. Wa rĩu rĩ nĩgetha ũmatarĩrie ũhoro ũcio ndona ũnyitĩte ĩ ndũkunde tũmaĩ. Okay, ĩni no tũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria Apostle Tricia Wanjenga ũrĩa Ngai aramũteithia na ũrĩa egũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ndĩramenya wĩna ka notebook ũkĩmenya ũhoro ũrĩa tũrayo nĩ Apostle. Kwanyu nĩ kĩgongona kĩmũrĩaga ĩ kana nĩ kĩgongona gĩa kana nĩ tĩri wanyu ũmũrĩaga ĩ kana nĩ maũndũ kana nĩ kũrogwo mwarogirwo, nĩ kũrogwo mwarogirwo. Maũndũ mau matatũ nĩmo tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Apostle Tricia agĩthathaũra. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mena tũ notebook Apostle nĩgetha o mũndũ emenya rĩ amenya thĩna wake rĩ, na tondũ twĩ haha nĩ tondũ o mũndũ ndũngĩaria maũndũ mau Ngai atakũhete ũrĩa ũngĩka. Yes, nĩguo Martin, ũhoro ũyũ nĩ Ngai wĩkĩrĩte na ihinda rĩaguo nĩ rĩkinyu. Tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ season yaguo. He hĩndĩ ũngĩhunjia ũhoro ũyũ no korwo season ti nginyu, no nĩ ndĩretĩkia season nĩ nginyu ya andũ kũigua ũhoro ũyũ. Ũguo no tũragĩthiĩ na mbere wega. Rĩu ngwenda twarie ũhoro wa kũrogwo, witchcraft, nĩguo ngwenda twarie ũhoro waguo. Nĩ twahota kũ establish kĩgongona gĩkoragwo kĩnyitĩte family ng'ima, kĩgongona gĩkorwo kĩnyitĩte andũ othe. No rĩu angĩkorwo thĩna waku ti kĩgongona nĩ kũrogwo rĩ, ũngĩhota kũbambanua warora setup ya family yanyu rĩ, nĩ ũkũhota gwĩkĩra mĩhaka andũ arĩa manyitĩtwo nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩ thĩna ũcio. Ũngĩkora nĩ family yanyu rĩ, na ndaheana example ndauga atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩ mũciĩ wĩna family ya imwana 5 na airĩtu 5, no mwanake ũmwe rĩ, na ndamũhe rĩtwa etagwo Kamau rĩ, ũkore gwa Kamau rĩ kwĩna thĩna fulani, no aya angĩ matirĩ na thĩna ũrĩkũ. Ũkore gwa Kamau rĩ ona nĩ marĩtwo nĩ ndutu, menje mwe na arĩa angĩ othe, o mũndũ atinĩirio hake ha gwaka na gaka, no ũkore Kamau ciana ciake na andũ ake othe nĩ arĩa nĩ ndutu, kana ena kĩũndũ aragerera gĩtahanaine na arĩa angĩ. Rĩu hau nĩho hatuĩragio nĩ kĩrumi, nĩ thauti ya mũndũ kana nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ. Number 1 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa rĩtwa, nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa rĩtwa. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Kamau rĩ, akorwo he ũndũ umĩte thutha kumana na ũrĩa atuirwo, gĩkorwo nĩ kĩrumi. Na ũngĩ nake no akorwo arĩ o mũgima ũguo rĩ, ona atakururanĩtie na generation rĩ, ũkore nĩ kĩrumi kĩa hihi nĩ mathire makĩhĩtania na andũ, akĩarĩrio ciugo nditũ, agĩthiĩ akĩrwo maũndũ maritũ. Ũmũthĩ he mũirĩtu wa njĩra atĩrĩrĩ, thĩna wake nĩ arona umanĩte na mũndũ fulani, na nĩ ngũgweta ũhoro ũyũ nĩgetha onawe ũkĩrorera tabarĩra ĩno, tondũ nĩ njũĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno citaraigua Gĩkũyũ. Arĩa mataraigua Gĩkũyũ mataũragĩre nĩgetha marĩa anini makaga kũingĩrio iterenge-inĩ. Kairĩtu geka standard 6
mwanake mugima wa form 6 agĩũka agĩkera ndĩrenda ni promise atĩ we ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũgakũhutia tiganie niĩ nĩ ni ngakoma nawe ndĩ wa mbere kendigĩte ngũre piũ nĩ ni ngakoma nawe ndĩ wa mbere na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakũhutia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake niĩ nĩ ni ngatũra nawe rĩu kairĩtu ga kĩrathi gĩa gatandatũ gegũkararia ko iki kairĩtu gatiakararirie gakĩmwĩra nĩ sawa no mwanake arĩ form 6 okay agakĩmwĩra nĩ sawa nĩ ndaigua mwanake agĩtuĩka too much kairĩtu gaka kambĩrĩria kũgimara geka 8 gatua gũthiĩ handũ gakamuona arũgamĩte kona kĩarĩrio nĩ kamwana kangĩ gagoka kamwĩra we katwarĩkanĩire atĩa agakĩrehe thĩna kũ kairĩtu nĩ kerutanĩirie tondũ nĩ karona ũyũ tirika rĩako ũyũ nĩ mũthuri kũ nĩ kerutanĩirie gagĩetha boyfriend kwa mũtino mũru gakĩhirwo ihu nĩ boyfriend ũyũ nĩ boyfriend ũyũ mwanake ũrĩa nake arĩ thĩ ya nja oka nĩ arutire ũru mũno akĩmwĩra nĩ ndagũkaniri no kĩ promise ũkiuga ndũgathiĩ na mũndũ ũngĩ kumagia rĩu ndũgakenera mũciĩ na ndũgakenera mũtũrĩre nĩ amũruma na ciugo na akĩmũria ũthiĩte na mũndũ ũcio maigana rĩmwe ndũgathiĩ no ũngĩ ũkene haiya and that was the end rĩu kairĩtu nĩguo karanjũria ngwĩka atĩa njĩra ngwĩka atĩa ndĩyohorithanie na roho ũyũ ngwĩka atĩa ndĩyohorithanie na kĩrumi gĩkĩ tondũ rĩu gĩkĩ nĩ niĩ mũrume ngamũria sister ciakwa cio angĩrĩ mahana atĩa ndĩrenda kũ-establish kana hi nĩ yota ĩkwao ĩratũma yatũmire kinya victimize kĩja sister ciakwa nĩ ihiku ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ũka ndĩmwĩrire ũka nĩ tũkũbunja kĩrumi kĩrĩkũ nĩ tũkũbunja kĩrumi kĩu tondũ hatiarĩ na gĩtũmi kĩa mũndũ ta ũcio mũgima gũkuoha na mĩario na mĩario agakũnyita agakuoha agakũruma spirit ĩyo yarĩ naive koguo nĩkĩo yahotire gwĩka atĩa kũingĩrwo na ikĩo nderaga andũ ũngĩkaigua mũndũ akwarĩria kiugo kĩritũ kararia hau rega mũndũ ũngĩ aranjĩrire erirwo nĩ mũndũ okire akĩrwo we nĩ ũgũkua na no hĩndĩ ahikania ona honeymoon ndĩrĩrathira na akĩrwo nĩ egũkua aratheketie mũno amwĩrire we niĩ nĩ ngoka mathiko maku na nĩ athire nĩ amũthikire kwĩ andũ moragaga andũ matini marĩa nini na kanua rĩu hinya wa rũrĩmĩ hinya wa rũrĩmĩ mũndũ agakũnyitĩra destiny yaku ũguo aka-attack spirit yaku nĩ kũrĩ andũ me hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwao no ririkane tene nĩ tweragwo kwĩ andũ metagwo agĩta agĩthemengo mũndũ ũcio angĩũka kwarĩria spirit yake ko ĩ hinya aingagĩria spirit yaku maũndũ ona gũkĩrĩ andũ magwetaga nginya ciana ikagĩa ithemengo na maciringi ũkaigua mũndũ nĩ akwarĩria kwĩra we nĩ niĩ ũrathaka na niĩ nĩ ũkũmenya njĩtagwo ũũ ciugo icio matini ciakora ũteharĩirie kũrega ciambagia gũkuma thutha hau ciambagia gũkũhũra hau ũgekora mbara nĩ yambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku wĩra-inĩ ũtararĩ na thĩna na bosi ũgakora bosi nĩ ambia gũkũresist ũgĩcoka kũrora ũkorage wabutwo na nĩ mũndũ ng'ania mũrahĩtanĩtie ũragĩkang'anie mũrogi atĩa no nĩwe ũremirwo nĩ kũ-attack ciugo irĩkũ ciugo icio ti ciugo ciothe ciĩtĩkagĩrwo kithau ti ciothe ciĩtĩkagĩrwo andũ angĩ ona marogete andũ matimarogete tondũ nĩ mahĩtanĩtie tondũ kwĩna ũru angĩ nĩ ũiru mũndũ akarora family yaku matini akamena akoiga ũyũ ũgaka mũndũ karetĩĩa atĩa nĩ mũkũmenya ũrĩa njĩtagwo enda kũ-attackwo hau ũkamũria nĩ kũgũthiĩ ũgwĩka atĩa ngoma ingĩ ciendaga kũ-attackwo right on ũkamĩ-attack head on ũkamwĩra no niĩ ndirĩ mbarĩ ĩyo ya gũthira ũguo reciria angĩkorwo ũranjikĩria gũthira we ũgũthira mbere we nĩwe ũgũthira na nĩ ũkũnjĩrorera ngĩhĩtũka he mũndũ nderire reke ngwĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyona na ndigacoka na thutha ũrĩ nyonaga ũngĩthiĩ na mbere ngĩmwĩra niĩ ona ndingĩagwo nĩ toro nĩ ũndũ wa ũguo roiga no he ũngĩ wokire tondũ tũtiramũhe mbeca akĩgĩtwĩra athiĩ Karura gũtũhoera kũrĩ na arogi angĩ na nĩ ahunjia nĩ ahonoki no amwe nĩ arogi mũndũ agamũikĩria ciugo njũru atĩ tondũ ndũramũikĩria kĩndũ mũhunjia atĩ ndũramũikĩria kĩndũ kaindo ciumaga kũ communication ya ngoro nĩyo ĩtũmaga kinya mũndũ aikie mũhuko
guoko arute Kindu. akurutire kindu aguikirie angikorwo ngoro yaku na yake ni cia communicate no angikorwo itira communicate ri uguforce atia mundu akuhe mbeca riu uyu nioka ni a demand to support ministry yake to support maundu make kuria twatungataga kanitha-ini arenda guturuta tutungate na ni ndamwira wega ni position yakwa nyumba-ini ya Ngai ni ndutaga wira wa Ngai koguo ni ndingioka gugu support augire athie karura no akiuma ni tukumenya uria etagwo na ni ngimurora na ndiabucirie ngimwira nani kuma umuthi wandike ndikwihinga nguria na nyue na ndire handu ngakoma ati ngiciria uhoro wa mundu tawe ngimwira ni tugacemania wa ciugo ciake na wacigarũrũka immediately ni ndiriaga muthenya ngaria ngahuna na ndire handu ngenyerekia ni undu wa ritwa taria mundu tawe I don't regard such people ngimwira I do not regard such people urenda gutwira apostle kwi andu mathirite na kurumwo na kanua ni ukarumwo na kanua akarogwo ukarogwo ugathukirio maundu maku na gutheretenwo matini tutimerema na gutheretenwo threat ici tihundite water Ngai witu ena hinya wa gukuruta tiga gwitigira especially matini hindi ria twaritie nawe uhoro wa kirumi na ni ngucokera hanini muthenya ungi uhoro ucio wa kirumi gucokera mbuguti kiria ti gukorwo ati ni twaririe tukiuga kirumi kimwe gia saitani no saitani ni arumaga mundu ni twaritie uguo saitani ni arumaga mundu saitani angikuruma ni kuri kindu gitagwo fear akuguthaga na fear guaya guaya na spirit yaku riria wahingura fear muturire waku ugathira ukambiriria kutuika fertile ground ya kunyamario ni ngoma ukagia na fertile ground ya kugio ni ngoma gutire kindu kiuru ta murango wa fear hindi ria mundu ucio araguikiria ciugo ugetigira hau niho koragwo hingurite mwanya wa kwatako ciugo iria ri cikuingiraga direct ni tondu ngoro yaku ni wa mihingura na ni uguthitwo ni guoya koguo ciugo icio ikona gwa kwinyitirira fear ni kindu kimwe wagirirwo gwitigithukania nakio na ni nethuire fear matini tondu Biblia yugaga atiriri nakuo kuria kungija gugakorwo na magui na iguoya riu ngiuria kiguoya giagithie kuu ni gwika atia giatukanio na magui guoya tu ngauga ndingitikira roho ucio maundu mangi ni kurega maundu mangi ni guface mundu akwira ni uguthira imwire reke ngwire ndiguthira ukunyona ngithie na mbere ngithie na mbere na kugacira ngithie na mbere na kwambarario ngithie na mbere na kunawiri ukiona na maitho maku kinya he mundu nderire we ndugakue tene tondu no muhaka ukona maria Ngai akunjikira no muhaka uge ukona apostle reke ngwire andu aingi ni marumitwo na tunua toro rurimi ni kega kanini muno no ni gakoragwo na hinya na he andu muno ona ngwenda bado ndinge uingire muno horo wa covenant ya muhitwa uguingiraga utwire kinya covenant ya thakame kuhutania thakame uguo kana ni ria ya mundu kana mau no maundu maninaga nginya mundu muturire-ini wake matini gutire kindu kiuru witchcraft kana kigongona kiuru kinyitaga andu ni tondu kiambiriria giakio gikoragwo ari covenant kiambiriria kia kigongona kiuru gikoragwo kwari na covenant yari kuo na hii ni agire kuigwo nikio andu maragerera ha for example heya ni horo wa kigongona kia njohi kigongona kia njohi gukoragwo na covenant ya family na andu aria makuire maroho maria makuire koguo hindi iyo kigongona kia njohi hindi ria andu mararuga njohi magiitaga emwe thi makoiga marahe ngomi hau akona covenant na covenant iyo riria gatiga kuigwo ni andu a nyumba iyo maroho mau makoyo maingire andu a nyumba iyo nimo makoi mari kuria maheyagiro maingire miri ya andu acio na riu andu acio mari nyuaga njohi me thiini wa family members iyo ni covenant ithondekagwo koguo hindi ria mundu arona no geko kanini eka aita no iga ngomi cia mbenyue ekaga giko akoragwo agika covenant na maroho macio makuire koguo hindi ria agakorwo ahonokete ni ndireririre ni ko mathia kanitha ngomi icio ci thiini wake ni riu nie ni ndironire kavandurire Kristo ni ndiratiganire ni na thi ndiratigana maundu ndio wona magikwo guo muthenya ucio matiga family ciao njohi no mekunda
no mekũndaywo nyũmba yake no ĩkũrehe njohi ĩto magĩtũire makĩnyuaga na andũ aya matũire manyua rĩu andũ aya rĩrĩa mũkamanyotia makandai nyũmba yanyu na roho andũ anũ agĩthire ũguo rĩ rĩu we ũranyua na ngũmi ciĩ mwĩrĩ waku rĩu cikoywo cingĩraga andũ andũ acio nĩo matini matwaragwo rehab maita mana na matikahona tondũ thĩna wao ti physical thĩna wao nĩ spiritual kwĩ maroho me thĩinĩ wao maretia njohi rĩu ĩyo nĩyo covenant ĩrĩa ngwendaga kwamba gũkuonia kĩrumi gĩkorwo kiumanĩte na maũndũ ta marĩkũ kana kĩgongona kĩũru gĩkorwo kiumanĩte na maũndũ ta mau nĩ covenant kuguo covenant handũ yagwetwo ũkamenya covenant nĩ kĩndũ kĩũru mũno nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nĩ worio kairĩtu nĩ korio nĩ ũkũni promise ndũkoywo nĩ mũndũ takau wari ũhoro wako rĩu ũmũthĩ ti kairĩtu nĩ mũtumia we mũgima ũgiĩkĩte mũno nginya agakinya gũgwetha thutha wa gũthikĩrĩria ũrĩa twaragia haha Martin rĩ arera Ngai nyonia kĩgongona gĩkĩ kĩnyuma thutha nĩ kĩrĩkũ nĩguo Ngai aramũririkanirie mĩaka ĩyo nĩ wakĩrikana andũ marĩ na andũ a form 6 ile ndwakĩona mĩaka ĩyo nĩ ĩrĩkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bado kũrĩ ona andũ makorirwo na covenant kinya ciehiko makĩaga kũhingia makĩaga kũhingia angĩ mathire makĩhitha handũ mũtitũ magĩka atĩa makĩnyitithania thakame makĩrana matigatigana ũmũthĩ ũyũ ũrakora andũ acio nĩ gũcaba maracafa ihiko-inĩ ciao tondũ mekire matarĩ na knowledge mekire matekũmenya ũrĩa meka ũracemania na mũndũ Martin nĩ woka Nairobi ĩno tũgĩũkaga nĩ wacemania na mũirĩtu akwĩre kwao nĩ kũrĩa Gĩthumo na no irĩtu acio nĩ athaka mũno nĩ kwanja nĩ athaka mũno Black Beauty nĩ Black Beauty akwĩra Black Beauty ici nĩ ũkinya magũrũ mao nĩ sport nĩ wona nĩ andũ makorwo me athaka mũgekanĩrĩra nĩ wakiona mũndũ ũyũ agakwĩra niĩ tondũ we nawe Martin wĩ celeb reke tũrĩe kĩhanya ya gwĩkĩra covenant rĩu arĩa kĩhanya na mũndũ ũthiaga ũndiraga na maroho ma maĩ-inĩ marine spirit niwe warĩa kĩhanya nake nĩ kabira ĩna maũndũ mao ĩna ngai cia kwao kwĩna magongona ma kwao na magongona ma kwao nĩ maritũ ũgakora rĩu we nĩ wambĩrĩria kũrota wĩ maĩ-inĩ ũgĩtubĩra na ndũramenya nĩkĩ kĩratũma wakoma ũtubĩre ũguo nĩ kũ-initiate ũra-initiatirwo ũthamaki-inĩ wĩtagwo wa marine spirits ũgekora thĩna waku nĩ wambĩrĩria mũtũrĩre waku nĩ wagĩa kĩ thĩna mũtũrĩre waku nĩ wanyitwo covenant mũndũ angĩgakwĩra mwĩke covenant nake mwĩre yake if you don't take my word leave it tigana na covenant covenant nĩyo ĩkoragwo ĩ foundation ya thĩna wa mũtũrĩre wa mũndũ ũgakora mũndũ nĩ araumwo thutha nĩ ũndũ wa covenant na nĩkĩo ndaheana example ĩyo ya njohi is a covenant ĩngĩkuma thutha na nĩwe wamĩkire it is personal reke ngũhe tofauti ya mũndũ kũrogwo na kĩgongona kĩgongona kĩũru no gĩtũre gĩkũrĩaga Martin na ndũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩũru kwanyu gĩtũra kĩrĩaga mũndũ na ndoi no mũndũ angĩkorwo mũroge kana nĩ kũroga araroga no mũhaka ũmenye tondũ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ personal ũkoragwo wĩ igũrũ rĩaku mũndũ no atũre aoparĩtaga na kĩgongona kĩũru nĩwe nĩ kũrĩ andũ kwao gwĩ kĩgongona kĩũru na nĩ mathĩrĩirio gũthũkia mĩciĩ ya andũ ũgakora mũirĩtu akoragwo ahana ta mũitĩrĩrie maguta kũmomora mĩciĩ yene we ndarĩ rĩonero rĩa mwanake kamwana kangĩrũgama mbere yake ndendaga gũkona endaga ũrĩa woiga njĩtagwo ithe wa ng'ania ũcio nĩ wendaga akambĩrĩria kumana nake thutha akambia kũmuma thutha na arĩtigĩrĩre nĩ amũrũnda na arĩkia kũmũrũnda mission accomplished akehera na irĩtu acio mekũnyitana na mũndũ destiny ya mũndũ no mũhaka ĩthũke ũrarĩ mũndũ ũrathiaga na igũrũ ũguo mũtũrĩre waku ũrarĩ na upward trend tondũ kinya mũtumia waku nĩ agĩkũhoyagĩra ũgakora mũtũrĩre waku nĩ wagũa nĩ wambia gũcoka thutha destiny yaku nĩ yathũka acio nĩ andũ mahũthĩragwo nĩ kĩgongona na mũndũ ũcio no ũmũkore ndagambe gũtuĩrwo tondũ nĩ ndĩrona andũ mambia kũrakara mahũthagĩrwo nĩ kĩgongona angĩ nĩ kũrĩ mahũthagĩrwo nĩ kĩgongona kĩũru matekwĩmenya we thĩinĩ wake
nima ona na kega ni marugamaga no ndari wendo wao na ni njui no mekwaria haha ni mekuga ni ucio urera urera ni kuri airitu mwanake ona ngirugama mwega atia ndendaga no muthuri uria warugama ni arenda kuheo gitio ucio niwe aratenyeria na ndathiana na kiathiana na thuri acio kinya akamarunda riu wahota ukora muiritu tocio arundite arume 40 tondu kinya gikinderio ndari ndahetwo gukinderia ona ucio angimunyita ona mungaurire mucie ona aturirie maruku amuhikie ndangimuhikia mission yake irari oguthukia tondu kigongona kwao ni kuri kirumi gia guthukia ki micie ugakora ni mundu hihi kihumo-ini kiao he mucie wene mathukirie magigiathiririo thina uriku ucio magiathiririo thina ucio uguo kigongona kiu ugakora mundu ni arahuthirwo ni ngoma no ndaramenya angiaga ugi arutwo igongona riu ona matimenyaga ingi no marutirwo riu toguo turaria aingi riu ni hindi mekuhinguka maitho mambiririe kumenya ni nie ndirerwo nie ni nitendaga thurie nitendaga na Kenya ndaga thurie ne na the vice versa ona atumia kurio ona anake kurio matendaga iritu igo gwikiario oro biu na esa reke ndi utambure haha umuthi andu mamenye ni kuri anake ayorona metuite chipukizi nao matiendaga kuigua muiritu kairitu gokaga gethekithiti to ni kamuona agathie ta ngari na koiga ni ndiendaga andu mahana atia ndirienda mundu reta ni na muiritu ndirenda mutumia endaga mutumia wene ona kapo yarugamio haria kanitha-ini amona uria mariaga na twana twao twiri mutumia ucio ndagakoma atari anyita mutumia ucio akambia thabari ya kumuma thutha riu aritiga ni arunda ucio riu ucio nake ukumuma thutha no kore ti kwenda ucio arikagiriria ona ni areyuria atiriri nie na makaumirira ku ngagia mucie wakwa ri ugakorwo nake ni ararira no urari uhoro wa matondu riu ni amwe ndimo ndenda kumateithura tameteithia tondu ndi kumateithura nigetha moime marabatara guteithurwo tumateithure matini moime ngai atuheire platform mateithure moime tondu mwanake gikeno kia mwanake no gaciru wa mwanake wothe agirirwo acemani na kairitu kega kamunyite make mucie no ni ugukora mwanake utendaga ndendete iritu na charare ngoro-ini yake ndendete ugakora we wendo wake wothe ekuigua kwa jang'anie mwene ucio niwe abadagia nake akaga kihuro kwa kambia kuinaina o uria muture wega ucio niwe ndaga na ona angimunyita ndakamuhikia asa marikania nake hau uguo anogari ingiakona ugiarugama haria na ndakona muiritu onago ene ona ngiona mutumia ogu angimukuhiriria mukinyire amwira ni singo bara yake ithiragira hau arenda mundu wina gwake endaga mundu wina gwake ugakora ni roho kuhuthirwo ni ngoma biu kunina nyumba ciene kunina micie yene kigongona gia kunina ni kigongona enakio kimumite thutha ngwendaga kwaria ni kuri andu mahuthiragwo ni kigongona kiuru gia kwao no matimenya gia kwao matimenyaga gitura kimworotithagiriria gwika maundu moru atekumenya no murogi angithie kuroga ni amenya ni areka atia ni araroga murogi angithie kurongoria maundu ni amenya ni areka riu hau niho ngwenda kuga kigongona norogi ni tofauti mundu no ahuthirwo ni kigongona atekumenya na mundu ndangihuthirwo ni urogi atekumenya no makamenya tondu murogi athia kuroga akimenyaga murogi athia guthukia ona we athia kwa murogi ukimenyaga mathia oku makimenyaga mehithite nduyo na ni nguo macenjagia no ni gukora mundu ti muroge tondu riri ni agikiamenye ni agithire kwa rogi ndokiwi ni athire toni we ungiagitwarire ona ndarogetwo ni mundu ararogetwo no he kigongona kiuru kihana kari kurogwo arogetwo mundu ucio ungimurora spirit yake ithwe tungimurora no tuge ni muroge good ithwe tungimurora no tuge ona tukiugaga no kiugaga andu ngania ni arogirwo ni tondu tutikwenda gucimba ri nikio tugaga atia no nie ngai riu ni abundithitie kumenya judgment ya na ihenya ndihotaga riu kujaji ona atumia aria mokite gwakwa makiriraga akanjira muthuri wakwa njikite na ngimoka makarira
Nita no kuri andu moka kwi muhunjia nige ndika mesire gitu kuhoya turage muthuri kana tukuhoya twike atia angi menda guka tutue cira wa kinyonga kwi muthuri uriko uyu no muthireke ngwire muthuri ucio urona we nake ni mwana wa mundu na ni kahii ka mundu yes koguo kahii kau kene no muhaka nie ndita muciari nyende kumenya thina wako niki ito mutumie haha ni muthaka ni mwathiki na ni arikio ona ni athukumaga no mwana uyu ni aremirwo ni gukinderia nyumba na ni aciarirwo twana twake twiri twega no muhaka nyende kumenya thina gake niki kahii kau kene ri kau urenda guka turage kana tunyongere nie ngaingira kiratu-ini kia muciari mwana uyu niki kiramuthumbura akorwo ni kigongona kiuru ri tukamenya ni kigongona tumomore tondu kigongona kia momoka ri ni kuga ni tweheria evil force sure boy child agatigwe boy child atigwe boy child thina wao ni meroragira andu muno uguo no arikio guo ndatindanagire akarora mucii wake akarora nyumba yake nuona no riu no muhaka Ngai atuhe aciari mekuerewa kurora ciana ciothe kinya iritu moka Martin mundu agoka kanjira muiritu uria nie ndi nake ona ni ho ngwendaga riu ri hena magongona gubatara nginya uhoere andu tondu kwina magongona nginya maraima mundu thutha na mau no magongona ma kigongona kiuru kiria urari horo wakio mundu athire agikora he kigongona kiuru kiingire thiini wake na andu aingi no makuhurire thimu tiga hihi mundu ungihota kwiwiturura akwire nie ona uguo roiga niguo ni waria ma ni ona ndiendaga kuona arume handu nyendaga tu kuona atumia oko ni tani mundurume akaiga na ni ndiendaga kuona mundu wa mbere yakwa nyendaga kuona tu mundurume mbere yakwa marohota mau uguo marathumbura andu miturire-ini na marathi makanina andu ni makimaninite mundurume riria eroreire arume aria angi ri ithe ti guthira riu ri horo to ucio ni urabatara muno kuhoerwo Ngai ni muno na andu taya tumakure ukombo-ini ucio andu moime ukombo-ini tondu o mundu no aime no ume Martin horo tutiaragia nigetha for your information nie ndire haha kuheana mundu ati for your information ndi haha ni tondu ni njui Ngai no akurute ku Ngai no akusomore ume ku gwatangathitwo muthirire we Ngai no akurute ku no ture na wirage andu aria angi ni wonete Ngai agikuhotanira roho ucio Martin arageri kwaria horo waguo ni ndiwonete Martin ni ndiwonete kwa nduriri ndiwonete kanitha ndiwonete ku kanitha muiritu akanyandikira akanjira apostle ndeithia na ndirakwira akanyandikira akanjira na nie ngiandika message ino ni ndirainaina to ni ndirarigwo ngukwira atia ngimwira to ni wacagura kunjariria ri follow that voice unjaririe akinjira nie kwi muiritu twi ndugu nake na muiritu ucio ni arekire atia ni aranicaritire riu ena ihu no mwaka ngiadimitio na niĩ message yo ndathoma ndianyitaga ũrĩa kũrathiĩ ndwerewaga ona niĩ ndiaerewaga ndamĩthomire ta maita 5 rĩu ngĩcoka ngĩkĩngatha college ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ agĩkũ diru rĩu nĩgetha ũnyite hau nĩgetha nyite wega akĩnjĩra na nĩ twarĩkanĩire nake tũtiendaga arume na we na ihu nĩ athi gũciara rĩu to nĩ ndanda njũĩ mwathani niĩ rĩ kĩrigwo gwĩka atĩa ondu nĩ ũrĩ rita rĩa mbere rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere na ndamakire ngĩhũrĩra mũhunjia mũrata wakwa ngĩmwĩra haha thiaga atĩ tũkwĩra mũirĩtu akĩnjĩra ndirĩ na reference hoya Ngai agũteithie anjĩra ũguo ngĩkĩra Ngai gĩũke na ndũgacererwo ũke tũteithie mwana ũrĩkũ mwana ũyũ na nĩ ndamũthaithire nĩ okire and we are walking this journey together no mũhaka atuĩke mũirĩtu atige gutuika mundurume atige kwĩigua ni ura imagine Martin we na muiretu ukiaria nake na kinya uria humbite hau na uria arakwariria ta kimundurume we mutiri hamwe ni kimundurume mutiri ki haha uguo kinya uria arakwariria we ni undurume wi thiini wake yani wa muroro uguo kinya uria arume maragia no arenda kwaria
yani no gwa arenda gwika maundu dikiu riu ucio ni roho riku naguo riu nie ndamurora uguo uri warora mundu ukarigo ka ukuga atia no ugakiona ni roho ni ataki no kona spirit yake ni nyite ki migwate kaundu kangite kwenda gutigirira Martin kwina andu makoragwo na spiritual husband acio ni mekwenda tumateithie amen nduri muthuri no ni urotaga ugikomwo nawe no muhaka witigithukanie na roho ucio mathina mau mothe urona wina mo makumite thutha maumanite na muthuri uriku ucio muthuri ucio we nduri mutumia no ni uri atumia ukomaga nao witoro undu uria ngwenda gugutaurira andu acio matiko mariega na mathina mau urona makumite thutha maumanite na andu acio thina ucio urona na ni chronic ni mathina moru ukora mundu aribaribitwo Martin ritwa riake ukora ritiri kindu ukoraga ndari ona ndamenya ni na mbere kana na thutha ndari ndemenyaga ni tondu andu acio ni mokire makiia potential yao kwina andu angi ndirenda kwariria ni kuri andu angi makona spiritual sisters ukaigua mundu akiuga ni twin sister na ni oka kiroto-ini ni twaragia iyo ni ngoma roho waku destiny yaku yanyitirwo ni andu acio tiga gwitikira tiga kuiguithaniria na maroho mau the more uraiguithaniria namo the more destiny yaku irazambaratika the more future yaku irathuka umuthi ndoka gugutariria kigongona kiuru gikiruta wira no wicirie ni kurogwo na ti kurogwo na hindi iria wi muroge no wicirie ni kigongona koguo ni kuri njira cia gutwiria icio baigwa ndatariria angikorwo ni kurogwo ni ukuhota kumenya tondu ni ukuhota gwitigithukania na itura na andu anyu ni ukuhota gwi single out na wone maundu maku mathukiire ku ni kuri andu mathire Nairobi Martin makiruta wira na andu oru toguo ndakuhe example ya muiritu wa Githumo ugicemania na mundu ni wa Githii ugithii ukiia indo ciake umuthi uyu uriraga na wonete thina ni tondu wa indo icio wakuire indo citwaritwo kigongona-ini kia Ngai ng'eni koguo kindu kiu gitingikuhe thayu kindu kiu gitingireka muturire waku ugie thayu Martin gwitu tene ni kwari na andu mokaga kwendia indo na mokaga na tututhi tene ndimagwete kabira kana ndire kugweta no gegweta kabira ugo andu mokaga tene andu acio mokaga kwendia moka kwendia indo icio matiare thina agutigagira macuka moriri agagukombithia mokaga micii ya andu ukariha magakwira ukuwe ni ukariha na makona tu indo twega muno na moka bei ciao ciakorwo ciĩ njega na marĩhi mao mendaga kũrĩhwo kahora kahora rĩu kwĩ andũ makoragwo Nairobi andũ acio nĩ mamakoraga rĩngĩ kũrĩa marutagĩra wĩra kana ma estate-inĩ ũgakua kĩndũ ũgacoka ũkabutwo ũgathiĩ ũkatua we ndũgeka atĩa ndũkarĩha andũ acio ũtukũ mũkomeire macuka mau mwaiguaga mũndũ welipadeni yangu mwaiguaga mũndũ ũrĩrĩ wa gatatũ mwaiguaga kwĩna indo irathiĩ no ni indo icio ciana wekire atia wakuire tondu Ngai iria citungatagirwo ni andu acio magithi kugura indo icio magithi kugura na biacara-ini ciao ni madedicate biacara ciao kuri Ngai icio koguo ukoraga utuire umitwo thutha ni maundu na ni turaririe nginya uhoro wa ndini turaiga o ndini he Ngai iria irongoragia no horo utwaranaga ugatwarana ugakora ma urathie makira gitugiaga o mundu no ngimenya kira kimuthumbura turundiriririe andu na turera andu nginya tabarire wingi ya Githima uhoro wa mundu Ngai iria ahoyaga turamwira ati ni kuri ndini o muthenya thaa 7 me kanitha-ini uguo onaya marendia biacara he igongona riria athire kuruta arutite igongona riake akarikia Martin ageka covenant na bia yake ndingioywo ni mundu riu we nawe to wikaria nime na kwenda gwitua ndu na kwenda kuiya indo ciene ri na kwenda gutua ndu uyu makagio niguo tareke twariria andu aria mendete gukomba ona andu ingi kiria mendete muno nginya kwa kumaka ukona mundu akombaga ategwika mathabu uria akariha ugakomba indo cia biacara ciene tigana cio mathina mau urona amwe mena mo Martin mauigaga ati ni maiguaga kimundu utuku ni tondu mirengeti iria humbiraga nayo ya gukomba warihire ndiarihirwo aicia gakurihiria ku Ngai aguteithie muno Ngai atuteithie muno nigetha atuohorithanie na mbara ici atuohorithanie na maundu maya undu umwe ngukite gukwira ni ati hau uri
to muhaka wikare ho kwire ho ngai araheana uhoro uyu nigetha wohorwo ume ukombo-ini Kristo aroigire atiriri Matthew 10:10 aroiga atiriri ati muici okaga kuiya no nie njukite nigetha mugie na muoyo na mugie na guoko kuna I came so that you may have life and have it more abundantly. That is the book of John 10:10. Apostle tafarira ino no tuguthi na mbere muno. Yes. Andu aya rimwe ni ukoraga horo atwa mahe tukamahe break hanini tukautiga toro tuhota kumahe horo muno baikirire maundu ore waigire hana mwarimu ungihe andu horo muno wona ciana ni ciakira ni urigagwo ni ati ni maranyita we mwarimu ni ogeragia kuria ukabi kumoria ciuria riu kabia kumoria ni gwenda unjire kina kiria njirega kuga kana no wanyitire riu andu aya ri thaici ni twamagwetera maundu maingi muno na undu wa tukoretwo tukiaria muingi ri ona wathi ibuku-ini ria Ngai waguurio horo wothe ukathoma ibuku riri ugathoma ibuku riri ugathoma ibuku riri uhoro ukaga kana ukathi unyitanite niguo uhoro wa rurimi nitwaria uhoro wa mwihitwa uhoro wa maundu maingi piu maria makoretwo magitugia ni ithui tugekora he maundu twekora gatagati-ini weike no nduwi kana waikitio ni mbari cianyu kana waikitio ni gucucu wanyu kana guka wanyu no mundu wi haria ri he kaundu amba kumenya reke ndagika imwe tucokereri turiki na tuhoe niguo good no tuthiite apostle na turamenya mathaa mathiite wega na andu twamahe horo wega na o mundu he handu anyita na tumaheaga homework ngetha mundu ari agecirie amenye kana ni hwari gaucoka muigo handu mate o mundu gategoro-ini karia ri riu aigo ni ndirariria kwa ikinya niguo ora gukoretwo gikwira maundu maya maingi o ugugaga tumahe break wajane tugitukumahe horo tungimahe nginyaga mathaa ta meri kana matatu wina muingi na niko tuikaga tukarehe muthenya ungi nigetha mundu ikari akinyitaga yes karibu asante sana ni no njokeirie Ngai ngatho ni hinda riu atuhe nigetha twarie kiugo kia Ngai kiugo platform ino Ngai atuhete nigetha tuhonie ingi na aingi mamenye niki kimathumburaga na macoke moime ukombo-ini ndamwira guku tutiukite kuheana rugano ruria twaheagwo rwa karufuku tukite gukuhe uhoro nigetha ume ukombo-ini funguro ya muturire waku i moko-ini maku we nowe ungihota kwiohora ume hau uri thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakanie kana ni covenant wekire ona angikorwo ni covenant wekire Ngai witu ena hinya wa gukuohora uka ni tukuvunja covenant iyo na muturire waku ni ukugia na direction gutire kindu kiuru Martin ta kumenyaga wohirwo muturire waku ni ng'ania gutire no riu andu aingi mathinite ni tondu iyo ndiramakinyireire the truth ndiramakinyireire makamenya uria mangiohora kunyarirwo kunene Martin mwana kanyarirwo kume 6 kinya riu ni atwikire mutumia no aturaga anyititwo ngingo no ni miario ni miario maraniire kana hi ni gwikora akiingirio agreement ni atoi andu aingi maingiritio agreement ni matoi na ona ndirari uguo nigetha tuburemu aria mekite covenant tutirama buremu angi maingirire matekumenya angi ni wendo waingihite ngoro ugakinene hakinya thino warora thino yothe ukona gutiri undu riu riria Ngai acokire gukuhingura maitho gikora uria wonete tiguo koguo riu ugakora ni waingirire giterenge-ini angi ni maingirire ogwati-ini makitwarwo mathabahu-ini ma Ngai ng'eni matoi uhoro wacio koguo nikio mathinikaga umuthi no kiugo kia Ngai giukite nigetha wohorwo na ume ukombo-ini mubango wa Ngai ndwari uikare guku ture na thina mubango wake aroiga gwiciragia meciria mega na mathayu na gukuhe marigiririo mena umithio marigiririo mau winamo mena umithio how is your life angikorwo matire na umithio menya gutire wendi wa Ngai hau menya ni ura operate under a curse na Ngai eguku nigetha akuohore thiini wa ritwa ria Jesu ndungataga na kanitha witagwo Synagogue of Hope Church Synagogue of Hope Church itura ria Kasarani niho tukoragwo na namba yakwa ya thimu ni 0722 33 71 40 0724 99 35 aria mutu supportaga tugaikara mitambo-ini Ngai athie na mbere na kumurathima muno athie na mbere na kumwaramiria mihaka
na mũngĩkamũkaĩra mwĩ hatĩka-inĩ akamwĩtĩka na akamucokeria ihoya rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa bũrũri nĩ ahingũra kanitha Martin. Kanitha nĩ hingũre rĩu. Koguo tũgacemania kanitha-inĩ kiumia. Yes. Harĩa Synagogue of Hope Church. Kasarani na mũthenya wa Jumatano kumia thaa 3 tondũ nĩ tũkagĩa na service ciganona. Twaheo nĩ twarimitĩrwo andũ no Ngai witũ no egũtũhe njĩra ya gũthiĩ na mbere na service na gũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai wa muoyo akũrathime. We ũragerera hatĩka-inĩ nĩ tũkũhoya nawe thaa ici nĩgetha Ngai akũhe thayũ na akũhotanĩre na ume nduma-inĩ nene. Angĩkorwo we ũmwe wa arĩa mara operate under curse, hoya ihoya rĩrĩ naniĩ na nĩ ũkuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarekereria kiugo gĩaku Baba nĩgetha andũ aku moimie ũkombo-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani wakĩrekereirie nĩgetha gĩtuohore na nĩgetha gĩtũhonie. Andũ aya ndĩramahoera ndĩ mbere yaku Ngai Baba nĩgetha ũmarute nduma-inĩ. Arĩa mathĩrĩirio gũthira ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matũre. Arĩa mathĩrĩirio Mwathani gũtũra maherithĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaunanga ciugo ciothe njũru, ndaunanga kĩrumi gĩothe mathĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maumĩtwo thutha nĩ kĩgongona kĩũru Mwathani kũgerera kĩgongona gĩaku reke andũ aku mohorwo na matũre ũtũũro mwega wĩna umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku ndamahoera thayũ, ndamahoera gĩkeno kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we, ndamatangathĩra mũthamaki mwega, bendera yaku kũrũgama igũrũ rĩao na igũrũ rĩa nyũmba yao, kũrĩa kũrarĩ nduma kũgĩe ũtheri, kũrĩa gũtararĩ njĩra kũgĩe njĩra. Mwathani wĩgocithie nao na wĩgocithie na tabarĩra ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaririkana tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo na Martin wa Janet na timu yake marathime no thiĩ na mbere na kũmatheremia na wega waku no tugi waku tũrĩa moimĩte thutha na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asanti. No tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa apostle ekwo akĩgũrĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. We ũikarage mũkĩaranagĩria na mũgatũma ka message na maũndũ marĩa mothe marabatara supporting ya tabarĩra ũgeka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwake na ũrĩa ũrekaga wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nawe kĩgongona gĩkĩ twaragĩrĩria kĩa wega nĩ kĩrĩ kwaragĩrĩria. Kĩgongona kĩa wega gĩgũtũra kĩrũgamĩte igũrũ rĩaku tondũ nĩ rugaga handũ harĩa ũrona hakĩario he itemi ndemaga. Ũguo warũgamia ũndũ mbere ya Ngai agakũririkana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo tuonane ihĩndĩ wengĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Ngai witũ enda